Thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, tũkĩmũrĩka matũra twĩ itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Twĩna Engineer Njoroge Wangari. Nĩ wega kũgweta ũguo? Nĩguo, Njoroge Ngari. Njoroge Ngari. Nĩ kũrĩ Wangari na Ngari, no nĩ Ngari, no ndĩkĩrĩaga andũ, nĩ Ngari ya thayũ. Rĩu rĩ, nĩ wagweta njũĩ nyendete mũno, atĩ gĩkĩra Gĩkira. Gĩkira, Ngura, Thagana na Mũgono. Njũĩ icio cingĩhũthĩka atĩa gũtongia Mũkũrũ-inĩ? Wa mbere rĩ, no ihũthĩke na gwĩka irrigation thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ, na o toguo ngwetire rĩ, wona mbeca ici cia kaunti cia kwĩrĩria andũ a Mũkũrũ-inĩ rĩ, no tũhote gũthondeka master plan nene mũno nĩ ũrĩa tũngĩka irrigation. Na niĩ mwenyewe nĩ supportaga irrigation mũno, tondũ ta ciumia 2 irathirire nĩ ndĩrasponsorĩte arĩmi 53 akuma project ĩtagwo Gĩkondi Irrigation Project, mathiĩ wa Mbugu Farm magathome ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩa, na nĩ marakenire mũno nĩ tondũ na nĩ kũrĩ project ingĩ ngoretwo ngĩsupporta cia irrigation project in the area. No the bigger problem nĩ atĩ tũu nĩ tũ project tũnini twa matũra matũra, na tondũ twĩna njũĩ nene mũno irathiĩ ũguo igathiĩ Indian Ocean, itarĩ mũndũ irateithia rĩ, tũrũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire rĩ, no tũhote gũthondeka master plan. Gũtirĩ kwagĩa master plan ya irrigation ya Mũkũrũ yothe? Aca. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Andũ mathondekaga kanyamũ kanini, we mwanyitana twĩ atano ũguo, tũgathiĩ na ka irrigation gai, tũkaruta maĩ hau. Rĩu ĩyo ndĩrĩ hingo ĩngĩkũria bũrũri wa Mũkũrũ-inĩ, no tũthondeke plan nĩgetha tũkauga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũkũ-irrigate kũndũ gwĩtagwo Gatũra, mwaka ũngĩ tũ-irrigate Kaheti. Nĩ tondũ mbeca no ciage kũigana, tũ-irrigate Mũkũrũ-inĩ yothe hingo ĩmwe, mwaka ũngĩ tũ-irrigate kũndũ gũgwĩtwo Karundu, mwaka ũngĩ tũ-irrigate Gĩkondi. Haya, rĩu engineer, hĩndĩ ĩno tũrairigĩti rĩ, nĩkĩ tũrarĩma? Na ndaigua gwauga Mũkũrũ-inĩ nĩ kahũa, ciĩtagwo atĩ cikũraga maĩ-inĩ? Horticulture. Ici ingĩ Ndũma. One, ndũma. Nĩkĩ kĩngĩ wagweta? Nĩ Nĩ kũrĩ wagweta nginya marigũ. Marigũ ici, icio itaragĩbatara kĩrĩa maĩ ma kũrĩma. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩrĩma na maĩ maya? Thengiũ mũno. Maĩ mangĩkinya rĩ, nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ingĩkũra, tondũ tĩri wa Mũkũrũ-inĩ rĩ, nĩ mũnoru, nĩ mũnoru mũno, na ndũrĩ wahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. No tũhote kũruta kinya mahũa ta maya matwaragwo rũraya. Nĩ kũrĩ nyanya, nĩ kũrĩ mboga, nĩ kũrĩ spinach, nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno iria ciothe ciragwo kwa broccoli. Gũtirĩ kĩndũ ũtakora Mũkũrũ-inĩ, ona kinya fresh beans. No maĩ no makorwo me thĩna. Koguo tũngĩrehe maĩ rĩ, ũndũ wa kerĩ nĩ tondũ nĩ twĩna andũ mena ũtaaramu wa indo iria cingĩrĩmwo, nĩ gũthimithia tĩri witũ. Wakorwo gwa Kamau no gũkũre thibinaci rĩ, ũcio ageka irrigation yake. We wĩ mũtaaramu wa maĩ, engineer Njoroge, magĩte gũkinya nĩkĩ maĩ maya? Ndakwĩra nĩ kwaga mũtaratara mũkinyanĩru. Na to ma irrigation moiki. Mũkũrũ-inĩ rĩ, ona maĩ ma mĩberethi ma kũnyua rĩ, Gũtirĩ. Nĩ kũrĩ, no nĩ manini mũno, tondũ supply ya Mũkũrũ-inĩ rĩ, yumaga Shida Dam. No rĩu atongoria arĩa tũkoragwo nao rĩ, kĩndũ kĩrĩa makoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ kũhe andũ mĩberethi. No nĩ tondũ irio cia andũ 10, gwaku gũgacera andũ 100, ũrageria kũmaunania irio icio, no maiganie? Aca. Ũguo nĩguo Mũkũrũ-inĩ ihana, tondũ maĩ marĩa mokaga Mũkũrũ-inĩ rĩ, matingĩigana population ĩrĩa ĩrĩ kuo na atongoria arĩa marĩ kuo rĩ. Ona gwathondekwo master plan ya maĩ nĩ Tana Water Services Board, ndĩrĩ yatuĩka implemented kuongerera maĩ marĩa maroka Mũkũrũ-inĩ, nĩgetha mĩberethi ĩno tũrahe members kana aikari a Mũkũrũ-inĩ ĩgĩe maĩ ma rĩu. Wonaga mũndũ ena mũberethi, maĩ mokaga thikũ 1 kana 2, mweri mũgima ũgakorwo gũtarĩ maĩ. Kũrĩma nĩ tũkũrĩma ithuĩ tũrĩ andũ a Mũkũrũ-inĩ. Maũndũ macio ũratwĩra, mwatũhe maĩ, ĩ thoko ya gũtwara indo ĩha? Thank you mũno. Tũkwendia kwĩ indo citũ kũrĩma? Thengiũ mũno. Market ya indo cia kũrĩma rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ level 2 kana 3. Level ya mbere rĩ, inyuĩ nĩ mũkũrĩa na mũkorwo mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Githĩ tiguo mũtakũhũthĩra mbeca nyingĩ? Tondũ ta rĩu nĩũkuona nĩũkuona nginya mboga ikĩrehwo kuma Kĩnangobu. No nĩcio nĩ mbeca iria tũra export na tũka export rĩma. Kerĩ rĩ, Nairobi ĩrĩ haha rĩ, ndũngĩmĩihũnia irio. Gatatũ rĩ, twathondeka iria cikũhota gũtwarwo thĩ cia na nja rĩ, ũcio icio thoko ĩrĩku? Bata nĩ tũrĩme. Nä ngwenda å nyonanie na rä rä na andå acio wagweta agä irrigation plan project. Project no nyende å macerere må no må no må no mabatara må no. Na nä njå amwe nä marathikä rä ria tondå nä moä ndä studio. Nĩguo, thengiũ mũno. Reke ngũthomere SMS cigana na kũringana na ũrĩa ciroka. Thengiũ. He mũndũ wĩtagwo Wambũgũ. Wambũgũ aumĩte Gĩkondi, no arauga atĩ to access Mũkũrũ-inĩ from Murang'a through Irore is terrible during raining season. Nĩ barabara njũru mũno. O ũrĩa njugire. Ĩyo nĩ ya gavana kana nĩ MP? Ĩyo rĩ, reke tuge yabatiĩ gũkorwo yakĩtwo nũ? Ndĩraiguire watho nĩ ũracenjirio. Ĩyo rĩu bara rĩ, no tũrorire transaction yayo. Ĩyo bara ĩtagwo ya Iruri, nĩ wanyita? No rĩrĩ, ndicua ĩyo, no njuge ndicua ndagĩka ĩno, no nĩ ngũthiĩ gũtuĩria. Haya, thengiũ mũno. Ũngĩroheane marks kuma 1 nginya kĩ nginya 10 ya maũndũ marĩa mekĩtwo Mũkũrũ-inĩ rĩ, ũngĩheana cigana? Kuma kahinda karĩkũ? Kuma 2013. Kuma 2013 ingĩana maki 3. 3? 3 out of 10. Ndokĩka atĩ mũno. Ingĩana 3 out of 10 tondũ rĩrĩ, ũngĩthiĩ ũrore maũndũ marĩa mekĩtwo rĩ, kaingĩ no mbeca cia CDF igayanagio, na ona ciagayanio rĩ, igayanagio na mũthutũkanio, nĩ wanyita? Na tũhe icio. Nĩ reke ngwĩre, ũgathiĩ ũkona mũndũ ũyũ rĩ, aumĩte gwa itonga, akaheo basarĩ ya ciringi 100,000. Mũndũ ũmwe 100,000? Athiĩ agathome masters. Masters? Na andĩkĩtwo wabici ya CDF. Nĩ wanyita? Kĩcio ti mũthutũkanio? Kana nako ka mũthĩni rĩ, karenda 15,000 gathiĩ cukuru ya ndĩrĩ, gakaheo 3,000, rĩu no akaingatwo. Atĩrĩrĩ, mũndũ akanengerwo ciringi 100,000 mbeca cia CDF athiĩ agathome masters degree. Masters degree. Mwana ũtarĩ na ũhoti wa gwĩka kĩrathi gĩa kanana kana gĩa form 4 akaimwo mbeca. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, we wonekana mwĩna engineer rĩ, ona ũraheo mbeca icio rĩ, mbeca nĩ ciathi nĩ ciathira, ona nĩ mũthutũkanio. Ũndũ wa gatatũ rĩ, wathiĩ wobici ĩyo, ũngĩthiĩ makũrore ũguo, ona nĩ ũgũtiga form ya application ineteo. Nĩ andũ aingĩ mũno njiguĩte makiuga makangora, na niĩ mwene ndĩrahũthĩra mbeca ciakwa nyingĩ mũno. Mũndũ oka akanja, nĩ ndĩratwarire form kũrĩa, ndĩrathiĩ ndĩrerwo ũũ na ũũ na ũũ, ndĩrona ndirateithĩka. Kwĩna mũthutũkanio mũnene mũno. No ndikwenda kwaria mũno cia CDF ndagĩka ĩno, nĩ ndĩciaria nĩ ũrĩ njĩta rĩngĩ. Woiga atĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, mbeca ciaku, gwĩka maũndũ Mũkũrũ-inĩ. Mbeca icio ũrutaga kũ? Nĩ thũkũmaga tondũ ndĩ registered consulting engineer thĩinĩ wa Kenya, na koguo rĩ, nĩ ndigĩtigagia kanyamũ kanini. Ta tũthererie hau wa gũthũkũma. Ndũĩ gũthũkũma nĩ kwa njĩra nyingĩ. Maũndũ marĩa njĩkaga rĩ, ndakwĩra ndĩ consulting engineer, nĩ njaragia mawĩra, ngaikia tenda, na ndaheo tenda rĩ, kĩndũ ngũruta wĩra nguruta, kĩrĩa gĩatigara rĩ, nĩ ndigĩthiaga mũndũ angĩkora gwakwa na gathĩna rĩ, ngamũthaĩrĩra. Ũguo ũguo engineer ũthũkũmaga na thirikari? Tenda kaya? Tenda rĩ, iria nyingĩ ndutaga na thirikari cia UN na nja ũguo. Okay. Aya, hena mũndũ ũretwo atĩa atĩ nĩma gũtikoragwo maĩ, atĩ ũyũ ararĩ South Teto. We used to fetch water makĩhũthĩra thaburia. Yani gũtirĩ maĩ ma kĩrĩa ma mũberethi. Na twĩragwo atĩ bũrũri nĩ wagĩrire wa Mũkũrũ. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mũtonga maĩ mokaga na thĩna mũingĩ mũno. Tũngĩka atĩa nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma maĩ? We wĩ engineer, ndĩrenda ũhũthĩre kĩrĩa yaku. Thank you. Ũrĩa ngwĩrĩte Kamau rĩ, nĩ atĩ maĩ marĩa me Mũkũrũ-inĩ rĩ, twĩna irio cia andũ 10 na twenda kwĩ andũ 100. Nĩgetha andũ aya 100 maiganĩre, to mũhaka ũkĩruga irio cia andũ 10. Gĩtiguo? Tũcoke kũrĩa Cinga na plan ĩyo ĩrĩ ho, tuongerere maĩ marĩa ma Cinga dam magĩũka Mũkũrũ-inĩ, tũrehe maĩ ma kũigana andũ a Mũkũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuga nĩ kĩũria gĩoka handĩri twega kĩndũ, atĩ ũraria ma atĩ kũrĩa Mũkũrũ-inĩ rĩ, andũ mateithagio kũringana na matũũra ma kũrĩa atongoria moimĩte, atĩ barabara ya Gakĩndũ gũthiĩ Gĩkondi yahutirio igũrũ igũrũ hĩndĩ ya maũndũ ma Nyatha, no nĩ yahutirio. Rĩu ona yahutio rĩ, ndũĩ bara kũhutio. Nĩ kũrĩ kũndũ citahutagia. Nĩ kũrĩ kũhutio na gũthondekwo. Bara ĩyo ũngiuma harauma Gakĩndũ rĩ, hau hakuhĩ na thoko ya mbũri rĩ, yakinya Rwaraĩ rĩ, rĩu ũguo rĩ, ona mĩkuri ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, gakari kanini rĩ, mũndũ athiaga akaigua ta kuma agakuya gakĩrie. Koguo rĩ, nĩ kũhutio nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩrĩrĩ, kũhunyĩrĩra. Kũhunyĩrĩra. No kaba kwanyu irahunyĩrĩrwo, nĩ kũrĩ kũndũ citarĩ ciahunyĩrĩrwo. Rĩu ndũĩ na ithuĩ rĩ, tũkũrĩa cia gwitũ, tũtikwaria cia kũrĩa tũtũĩ. Tũtikĩria cia kũrĩa tũtoĩ. MC ya Nyeri mangenagia muno mokaga na maundu marauga makirwo sauna na jacuzzi icio nĩ waiguire ndaiguire no reke icio tutiga tondu nĩ ciario na igĩthira rĩ ke cikare ũguo ithirĩte atĩ geithia injinia Ngarĩ mũno maũndũ macio araria nomo mangĩteithia mũrĩmi wa kahũa kahũa noko kangĩrehe ciringi mũkũrũ-inĩ ũyũ etagwo Samson Kamugwe. Thank you muno bwana Kamau uguo Kamugwe arauga rĩ na Kamugwe ndakũgeithia ũgĩkĩnũri nĩ ũhoro wa ma tondũ kahũa rĩ mũkũrũ-inĩ tĩri wakuo rĩ nĩ mwega mũno wa gũkũrio kahũa nĩ mwega mũno wa gũkũrio kĩ kahũa kahũa koguo rĩ tũngĩhota gũcoka kahũa-inĩ ũguo kũgwetete rĩ twambĩrĩrie na thĩ production ĩingĩhe so rĩu twambia na igũrũ tũthondeke policies no no mũhaka twambĩrĩrie na thĩ tũthondeke kĩ the fundamental ĩ maũndũ marĩa ma mũthingi nĩgetha kahũa kaingĩhe rĩu tũthiĩ na mbere gũthondeka maũndũ macio mangĩ. Gũkũ kwanyu rĩ nĩ kũrĩ public participation ya maũndũ mũingĩ nĩ wĩtagwo nĩ gũkoragwo nayo na ti mũno ũguo mũingĩ nĩguo ugaga kĩrĩa marenda gwĩkĩrwo reke ngwĩre yes ĩkoragwo ĩrĩ rĩrĩ stage managed ũgeta arata aku nĩ umerĩte kĩrĩa ona nĩ nominatĩte nĩ ũriuga ĩ na nĩ ũriuga ca no anyita ĩyo nĩ githĩ ti stage managed nĩkĩo maũndũ mau mothe ũraigua ngĩgweta rĩ korwo ĩkoragwo ĩrĩ open na andũ toguo mararĩ ithuĩ rĩu nĩ mauga kahũa nĩ kwagĩrĩirwo gũthondekwo ũngĩthiĩ kũrĩa ndũrĩ mũndũ ũngiuga ahoete kahũa as the priority maĩ ta mau tũrauga ti maiganu thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ rĩ ndũrĩ mũndũ ũngiuga gĩtĩ na ningĩ nĩ harĩ weakness ĩmwe ya public participation nĩwona ta rĩu mũndũ augaga gwake gũtirĩ maĩ auga gwake gũtirĩ maĩ rĩ ndoĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo rĩ nĩ atĩ maĩ marĩa mauma Shinga Dam rĩ matingĩigana andũ me mũkũrũ-inĩ ũranyita thĩna ũcio rĩu nĩgetha participation ĩyo ĩkorwo ĩrĩ effective rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ na no ngwĩre we tawe githĩ ndũrĩ mũthuri bwana Kamau na wĩna ciana na mũtumia no ũthiĩ kũu ũmere ũmũthĩ mũkũrĩa nyama nĩmatikiuga ĩĩ ĩyo nĩ participation ĩyo ti participation wagĩrĩirwo ũmorie atĩrĩrĩ tondũ ona rĩngĩ mũkwenda kũrĩa kĩ rĩu already nĩ ũmĩohete haha mũkũrĩa nyama wagĩrĩirwo ũthiĩ ũmorie mũkwenda tũrĩe kĩ na no wagĩrĩirwo nĩ kũmera atĩrĩrĩ ona hatarĩ nyama rĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo pizza nĩ kũrĩ chicken nĩ kũrĩ indo ici harĩ ici ciothe mũkwenda kĩ public participation na ti thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ iki kana Nyĩrĩ nĩ Kenya yothe nĩ tũkũbatara kũgĩa na gĩthomo kĩa arĩa mara participate nĩguo makerwo mbeca citũ ici tũrareheo nĩ thirikari rĩ no ciĩke irrigation no ciĩke no ciake ma university no cithondeke mathibitarĩ nĩngũgweta ũhoro wa thibitarĩ tondũ ndikũgwetete na nĩ ũhoro very important no cithondeke mathibitarĩ na no ciĩke atĩa mũkwenda twĩke atĩa nĩwona rĩu nĩwa andũ acio nĩ mohĩga hanini no ũngĩthiĩ ũmere nĩ tũrenda gwĩka irrigation makuga ĩĩ tondũ irrigation marenda tagweta cia thibitarĩ itikariganĩre thank you na nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ thibitarĩ ya mũkũrũ-inĩ rĩ nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ na thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ ĩkoretwo na hatĩka ya kwaga indo kwaga equipment mũndũ athiĩ gũthondekwo rĩ nĩgetha ũthondekwo rĩ ũratũmwo Katina kana Nyĩrĩ ũkahũrwo mbica nĩgetha ndagĩtarĩ arerwo eke atĩa nĩ ndĩraragia na CEC wa health Mr. Gĩthĩnji Gĩthua mũthenya ũngĩ na ndĩramũria nĩkĩ gĩtũmi ũrĩa thĩinĩ wa Nyĩrĩ aranjĩrire rĩu twaheirwo equipment na ndĩrakenire mũno aranjĩra twaheirwo equipment no equipment icio rĩ andũ matirĩ marathomithio kũihũthĩra ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ na gĩtĩo eke mĩtũkĩ tondũ handũ ha mathomithio na mĩeri ĩrĩ rĩ kaĩ tũtangĩrerwo ũmwe mũthomu ombarĩtage macini athomithia aya angĩ nĩgetha gwĩke atĩa macini cirute wĩra macini irute wĩra yes ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndawa mũkũrũ-inĩ thibitarĩ nĩ yagĩte ndawa mũno na no ngwĩre kaũndũ kamwe ga thoni mũno nĩ njĩra ya gũthiĩ hau tondũ nĩ thiaga kũu kuona ũrĩa ũthiĩ wa na mbere ũrathiĩ na mbere ngĩkora mũtumia aikarĩte thibitarĩ mĩeri ĩrĩ mwana nĩ aheirwo rũtha no mwana ũcio rĩ nĩ arenda mwana ũcio nĩ asthmatic koguo nĩ arenda kanyamu ga kũmwĩkĩra ndawa getagwo nebulizer ga kũmwĩkĩra ndawa ĩyo akamũhuhagĩrĩria mũciĩ ndawa ĩrĩ kuo no kanyamu kau rĩ hatirĩ ĩ kanyamu kanini mũno rĩu mũtumia ndangiuma thibitarĩ atarĩ na kanyamu kau atarĩ na kanyamu kau tondũ mwana no agwĩthiĩ kũnyitĩkĩra anyitĩkĩra kũmũhe ndawa atĩa anyitĩkĩra mũciĩ kanyamu kau nĩ ka 1800 na gũtirĩ na gũtiarĩ ndacokire mũhuko ngĩnengera ndagĩtarĩ ũrĩa 1800 mũtumia ũcio 1800 ngĩmwĩra atũmane agũre agũrĩrwo nĩguo umire thibitarĩ kũrĩ thoni cia mũthemba ĩyo nyingĩ mũno nĩ kũrĩ hingo Kwagĩte na ũici wa ndawa kũu thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ. Tuoya ndawa ĩkabunjwo ĩkaiywo. No tondũ andũ aya maiyire tekagia mũkũrũ-inĩ rĩ, ona akorwo nĩ aikari ndwĩtigana me thibitarĩ, thirikari yagĩrĩirwo kuona protection ya kũigana nĩgetha ndawa itikaiyagwo, na nĩgetha ona ningĩ ciaiywo rĩ, nĩ yagĩrĩirwo na njĩra ya gũcokia, tondũ rĩ ũguo andũ makue tondũ ndawa nĩ irairwo na ũrĩa ũraire ti ũrĩa ũrĩ wondi nĩ wanyita. Rĩu koguo rĩ, thibitarĩ ya mũkũrũ-inĩ rĩ, nĩ ngwenda ĩrorwo na hinya mũno, tondũ nĩ andũ aingĩ marakoma kũu. Na nĩ ndaiguire CEC wa health aria maũndũ mega mũno, no ndĩrarũmĩrĩra nĩgetha nyone nĩ meka atĩa, nĩ marahinga. Haya, thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ, rorai thibitarĩ ĩyo ya mũkũrũ-inĩ. Nĩ ndeto cia kĩeha na gĩconoko atĩ mũtumia nĩ agũikara thibitarĩ mĩeri 2, mwana agĩte wagetaga tu. Nĩ kanyamũ ga kũmũhe ndawa, ga kũmũgirĩrĩria ndawa ya asthma. Kĩ ga ciringi 1800. Na kũrĩ andũ marĩ itĩ-inĩ na atumia aitũ na ciana no thĩna mararĩa moka thibitarĩ. Thank you. Injinia Ngari, ũkarũgama na kĩama kĩrĩkũ mũkũrũ-inĩ 2017? Bangĩte kũrũgama na Jubilee, nĩ tondũ Jubilee rĩ, ithuothe tũrĩ thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ĩ wathigithwo kuo? Ndĩrona ngĩthigithwo tondũ rĩrĩ, andũ arĩa magathiĩ nomination githĩ ti andũ a mũkũrũ-inĩ? We nĩ ũreyonera SMS icio iroka. Ndaciona. Na mũthenya ũrĩa ũrĩkona kahinda rĩ, Na ndamaka. Mũthenya ũrĩa Nĩ mũkũrũ-inĩ. ũrĩkona kahinda rĩ, ũrĩũka tũthiĩ nawe. Andũ a mũkũrũ-inĩ rĩ, tondũ nĩ marũgamĩte naniĩ rĩ, nĩ makahe tigiti wa Jubilee. Aya, tondũ nĩ wanjĩta tũthi nawe rĩ, tũgeka atĩrĩrĩ, ũgathiaga, nĩ ngondĩ thutha. Kerwo atĩ nĩ wandehe. Ndũĩ ndagwĩta Nota rĩ. kwanjia ũkĩhũrwo njĩrwo ĩhĩ ĩ ũrarehirwo nĩ injinia gũkũ akakĩ aca. Rĩu njĩra nĩ hana hana ha tũcere kuo. We ũtarĩ ũtarĩ mũcabara-inĩ ũcio. Thank you mũno. Na no njũke mathomo mothe. Thank you. Mũkũrũ-inĩ. Ingĩenda mũno gũkĩrongoreria tarĩmi acio a Gĩkondi irrigation project, na ona maũndũ ma kanitha rĩ, marĩ ũguo. Ona ũngĩũka mũthenya ũmwe mũke mũrehe kanitha ĩrĩa mũrehaga macirani, Ũgwĩciria no mwĩke wega andũ a mũkũrũ-inĩ, ona moneke nĩ mahoyaga. Haya, thengiũ mũno. Nĩkĩ gĩtũmĩte kĩrĩkorwo ĩthĩ ũguo? Kwa maoni maku, security mũkũrũ-inĩ, ũkora nĩ mũingĩ mũno. Security mũkũrũ-inĩ rĩ, hingo ciothe handũ haga ciringi rĩ, no mũhaka kũgĩe na insecurity, tondũ arĩa matarĩ na mũno marenda gũcaria harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ solution ya mathĩna mothe ma mũkũrũ-inĩ rĩ, nĩ kuongerera ciringi, nĩgetha mwanake ta ũcio rĩ, ena mũirĩtu arahikirie na arenda gũthiĩ kũrĩha school fees rĩ, ndagecirie kuoya kĩndũ gĩaku akĩendia akarĩre mwanake, tondũ nĩ arathondekera mbeca ciake na njĩra ya harani. Ĩyo nĩyo issue ĩrĩa nene, na kwĩ ĩrarĩ nene, ona rĩu nĩ kũgwa gwĩgwa gwĩte hau. No njokerie county kĩrĩa deputy county commissioner ngatho, ona gũtuĩka no mũgeni, tondũ kwĩ hingo ĩmwe kũragirwo andũ anana within a period of 2 weeks, kinya tũkĩnegena mũno, ona andũ a Citizen magĩũka na makĩonania issue ĩyo nĩ ĩgĩthirathira. Haya, kĩũria kĩa mũico kĩauma kũrĩ Wanyahora. Ũtarĩrie maũndũ maya. Wanyahora arauga, "Thengio injinia Njoroge Ngari nĩ maũndũ macio waria ma mũkũrũ-inĩ. He kũndũ gwĩtagwo Ngamwa. Ngamwa has no electricity, has no water, bad roads, na gũtikoragwo ndagĩtarĩ kũndũ gwĩtagwo Ngamwa dispensary." Ĩ mũndũ ũkĩrora arwaru, ndagĩtarĩ angĩkorwo nĩ athiaga Ngamwa, athiaga enda na atĩraga enda, gũtirĩ ũthii wa na mbere ona ũmwe monete thĩinĩ wa itũra rĩa Ngamwa. Etagwo Wanyahora. Ah, thengiũ mũno Wanyahora. Ngwĩciria ciugo icio wagweta, ona to Ngamwa, thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ, macio nĩ mathĩna very common, mathĩna maroneka kũndũ na kũndũ, na nĩkĩo ndĩramwĩra tũgarũrĩre mbegũ ti ya Kenya kĩmwe, tondũ ũtongoria mwega, maendeleo mega, ũtongoria mũru ũthiaga thamaki yatua kũra yoraga kuma kĩongo-inĩ. No ũcio rĩu maũndũ maya wagweta mothe ta thitima, niĩ nĩ ndarũga mbere kũrũgamĩrĩra thitima mũkũrũ-inĩ, ĩkĩrwo thitima ithĩ ciothe cia kahũa, tondũ ndĩ harĩa ndakoragwo obici ndakoragwo nĩ akoragwo na mbeca icio, na ndendaga andũ othe makinyĩrĩrie. Nĩ thoni nyingĩ mũno kũigua atĩ Ngamwa, na Ngamwa nĩ taũni nene ĩriganĩtie na Kabuta, atĩ no gũkorwo na andũ matarona thitima. Wona mũrahe gĩtĩ rĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmwe ũgũtindĩkana naguo. Ũhoro wa ndagĩtarĩ gũtuĩka arĩũkaga o rĩrĩa enda na bara icio njũru, macio nĩ ngũka ndore na nĩ tũkũmanĩka, nĩgetha arĩa marĩ itĩ-inĩ ũmũthĩ tũtigweterera tũkaingĩra, rĩu tũramba kũmũrĩka. Nĩgetha twaingĩra itĩ-inĩ rĩ, tũgathondeka. Inyuĩ mũrarũgama itĩ, mũrahũrwo atĩa? Mũrahũrwo mũkĩragwo atĩa? No nginya nĩ mũrakĩhũrwo tondũ mũrakĩenda itĩ ciene. Gũtirĩ mũndũ ũtahũragwo ĩ, no kũhũrwo kũhũragwo mũndũ wĩhũrĩte. Niĩ nĩ ndĩrarema kũhũrĩka tondũ ndĩ mũtheru ta baba. Ĩĩ. Thank you mũno. Thank you. Ũcio etagwo Engineer Njoroge Ngari, nĩ wa kuma itũra rĩa Mũkũrũ-inĩ, Nyeri County. Tũkũmũrĩkaga itũra rĩu, na ũcio nĩ ũmwe wa wĩra witũ, kũmũrĩka matũra, gũthikĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa mawoni na kũigua ũrĩa matũra maitũ maikaire. Thengiũ mũno andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa SMS iria mwatũma, thengiũ mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mwatũma, ona thengiũ mũno kũrĩ andũ a Nyĩrĩ, onawe Mũgĩkũyũ harĩa hothe ũrĩ, nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gũkũ nĩ tũheaga andũ mĩeke, andũ matiganĩte kuma matũra matiganĩte, tũkĩgeria gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa marĩ na Mũgĩkũyũ, tondũ kwaria ma, Mũgĩkũyũ arĩ na mathĩna maingĩ mũno mũno maramũthumbũra, na Mũgĩkũyũ nowe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa enamo. Na njĩra ĩmwe ya kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna macio nĩ gũgatua itua rĩa bata hĩndĩ ya ithurano iria cigoka cia mwaka wa 2017. Na twarĩkanĩra ũhe namba ya andũ acio a gĩkondi.